na ihoto cia ũmũndũ nĩ ciateanĩirio nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho. Ũngĩrora maũndũ marĩa mekaga na kũu 89 92 matiba manyitagwo mũthenya na makahũrwo nginya kwĩ Nyayo torture chambers. Kũu nĩkuo andũ aingĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi witũ wa kerĩ tũmĩtaga second liberation matũire kũu manyamaragio. Koguo tũgĩthondeka gatiba rĩ nĩ twendire mũno kũhakikisha atĩ tũtigacoka harĩa twarĩ rĩngĩ. Nĩ ngahota gũka haha studio ngatarĩria nguga atĩrĩrĩ, thirikari itũ rĩ ndĩna mateta maya na maya na ndikũnyitwo nĩ yanja ngũcokia, no mũhaka ngorwo ngĩaria ũhoro wa ma. Ndaria maheni rĩ gatiba itũ nĩ yugĩte waria maheni rĩ reke watho magoti maitũ borithi magakũnyita magagũthitanga na njĩra ya gĩtĩo. Koguo twĩ chapter 4 ya katiba itũ yambĩtie 19 ĩgathiĩ nginya 59. Iyo yothe yaragia ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ. Na ihoto cia ũmũndũ citingĩ kana kũlimitwo citingĩthira nĩ nyingĩ mũno. Citingĩthira no citingĩlimitwo nĩ mũndũ. Nja wa gatiba no mũhaka wenda kuga atĩ tũtikarũngane wenda kuga tũtikamemerekie tondũ ona wĩra ũyũ waku Jeff kũmemerekia radio na ciakũririo ũguo thutha wa gatiba gaitũ tondũ kwĩna freedom of media. Koguo wenda kũlimit freedom of media no ngawĩkire ũguo thĩinĩ wa watho ũhĩtũkĩtio nĩkĩ nĩ mbunge. No mbunge ĩkĩhĩtũkia watho ũcio rĩ nĩ ĩrĩtwo ndũngĩ limit kĩhoto o ũguo aca atĩ ũkĩeherie gĩkorwo gĩtire ho aca no ngaugire atĩrĩrĩ tũkũlimit ũmemerekia wa radio angĩkorwo nĩ ũgũtũma tũthiĩ mbara. Na no mũhaka matarĩrie ndũngĩlimitĩra mũndũ kĩhoto gĩake atĩ kuma rĩu bũrũri wa Kenya tũtirĩmemerekagia kĩna na kĩna aca. It has to be very for a specific purpose and a specific period of time. Na koguo ona ũgĩciria ũhoro wa kũrũrũngana noguo na ihoto nĩ nyingĩ mũno. Kuma maũndũ ma kũgitĩrwo nĩ tũgitĩirwo security of the person tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo ũguo kana nĩ borithi ĩrakũhũra kana nĩ njeci kana nĩ mũthuri kana mũtumia waku kana nĩ mwarimũ kĩu nĩ kĩhoto wĩnakĩo. Twĩna kĩhoto kĩngĩ gĩkoragwo kĩ very interesting kĩa privacy. Privacy na gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ kaũndũ karĩa wĩkaga gategũtinda gakĩmemerekio hitho ciaku no mũhaka cigitĩrwo. Warĩkia kũgitĩra hitho ciaku rĩ rĩu wambie kuma hau twambagia kũnegena tukaheo tugakorwo na kĩhoto gĩa no kĩrĩa gĩothe ũrenda information ũrenda kuma gwĩ thirikari no mũhaka ũkanengerwo. Ũngĩtara andũ ũrĩa mararũnganaga mweri ũcio ũrathirire rĩ mararũnganaga nĩ ũndũ wa budget na watho ũrĩa ũrahĩtũkirio wa taxes ici njerũ. Koguo tũngĩenda kũria atĩrĩrĩ inyuĩ mbunge rĩ mwakinyĩria atĩa mũkĩhĩtũkia mawatho maya na ithuĩ nĩ twaregete no mwaka matũhe report tiga ĩrĩa marutire ĩrĩa matarĩirie ũrĩa wothe meciririe. Kĩu nĩ kĩhoto gitũ. Twakinya hau rĩ twĩ kĩhoto gĩa kwĩyaria niĩ thiĩ harie Twitter njuge mũmbunge wakwa ũmũthĩ njigaraga Gĩkũyũ koguo mũmbunge wakwa nĩ leader of majority Kĩmani wa Icũng'wa. Rĩrĩa atanangenia rĩ no mũhaka ngamũririkania Kĩmani twagũcagũrire wĩkage maũndũ ta maya ũkamũririkania kana nĩ Twitter kana nĩ kũmwandĩkĩra. We have freedom of expression. Twitter, Instagram, TikTok. Bũrũri witũ wa Kenya andũ arĩa mabũrũri marĩa tũriganĩtie nĩ marigagwo ĩkaĩ bũrũri ũyũ huana atĩa. Macio nĩ maũndũ maumanĩte na ũthaka na the richness ya gatiba gaitũ. Twĩna freedom ya association ĩkũrũrũngana rĩu tũke twaranĩrie tũcokanie ndundu tũrie atĩrĩrĩ thoko ĩno tũrakĩirwo rĩ nĩkĩ ĩratũka. O kwambia mĩario ĩyo twacoka twamenya ĩratũka nĩkĩ rĩ tũthiĩ tũgethe kĩhoto gitũ. Koguo kĩu nĩ kĩhoto kĩngĩ. Kwĩ ihoto nyingĩ cia mĩgũnda na maũndũ macio
mothe, kihoto kia ugima wa mwiri, irio, icio ciothe nĩ ihoto ciĩ thĩinĩ wa gatiba gaitũ, nĩ nyingĩ, na ona tũtirĩ tũrakinya handũ tũngiuga atĩ andũ a bũrũri wa Kenya mena ihoto ciao ciothe, tũrĩ o haraihu. Weciria ũhoro wa kĩhoto kĩa ũrũrũngani, reke nyambe ndarĩrie na twambe tume maandamano maya marekĩkire thaa ici. Mbere-inĩ ĩyo nĩ gũkoretwo na maandamano maingĩ mũno ma Sabasaba. Kuma 2018 kwarĩ na maandamano metagwo Sabasaba March of Our Lives. Hatiarĩ mũndũ o wothe wa siasa warĩ hau, no andũ monete already ũtũũro wao matirahota gũikara ũrĩa magĩrĩire. Nĩ andũ maũndũ maya ũrona ma thuburia matinambia thaa ici. Acio nĩ andũ maiguĩte nĩ makinya mũico na makĩrũrũngana, na ta gũkũ Nairobi maumĩte kuma Mũkuru, Kariobangi, andũ maraigua niĩ ndathiĩ kũgayania tũmaguta twakwa na ciana ciakwa nĩ irararĩra, na makiuga JAL revolution no mũhaka twarĩrĩrie maũndũ marĩkũ maya, makĩrũrũngana magĩthiĩ bara. Reke ngerie gũkũririkania demonstration ingĩ cihanĩkĩte tiga o ici. Kwĩ mũtumia mwana wake akuire ekũrĩa Gatanga, thukuru ya Gatanga, na andũ nĩ marũrũnganire gwetha kĩhoto, tondũ nĩ gũikarĩte kuma mwana ũcio akua-rĩ mĩaka 3 gũtarĩ ũndũ o wothe twĩrĩtwo nĩ thirikari, kwĩ mũndũ mũnyite, kwĩ mũndũ wĩkĩte atĩa. Niĩ Jeff ndĩ mũrũrũngani njorua bũrũri ũyũ, ndanarũrũngana na andũ kuma Kware tũgĩũka magũrũ nginya Nairobi, tũkĩmetĩria ibandĩ, na nĩ twamũkĩrirwo nĩ hĩndĩ ĩyo President Uhuru na Deputy William Ruto, na rĩu nĩwe President. Gũtirĩ kĩndũ twathũkirie, aca. Ona twathiaga andũ matũthikĩrĩria na mathĩna marĩa tũratarĩria ma andũ aya metagwo Makonde-rĩ, makeyunga na ithuĩ. Koguo twambirie twĩ andũ 300, tũgĩkinya Nairobi twarĩ 3000. Tũka twaihũra harĩa Uhuru Highway, tũkaihũra wega, tũgathiĩ o magũrũ, tũtirĩ ihiga rĩa mũndũ, kĩrĩa twĩnakĩo no maũndũ twandĩkĩte placards mũtũririkane, tũgakĩina nyĩmbo cia maũndũ marĩa nona macio nĩ maandamano. Borithi-rĩ nĩ twamerĩte tũgakorwo bara ici-rĩ mũkĩbange traffic yanyu-ĩ, tondũ nĩ tũkagerera bara icio, tũtingĩgerera mĩgũnda ya andũ. Koguo maandamano magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka public area. Weka maandamano haha studio wiki, weka gwaku mũgũnda wĩ waike, kĩhoto gĩa kũrũrũngana gĩkagĩrwo in public. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyithia borithi, ti kũmahoya rũtha, tondũ nĩ kĩhoto. Wamatarĩria-rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora, ta rĩmwe no makũrũgamie makwĩre atĩrĩrĩ, Jeff, inyuĩ nĩ mwabanga maandamano manyu-ĩ, mũrathiĩ mbunge, no inyuĩ mũrabanga gũkinya hau thaa 8, mũrenda atĩa? Kuga atĩ andũ arĩa mamwandĩkĩte nĩ maramũhinyĩrĩria. Akwĩre Diana nao-rĩ nĩ mabangĩte maandamano-ĩ, makuga andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩo-rĩ matirathikĩrĩria. Mwacemania hau-rĩ nĩ mũtigũkĩ clash. Koguo hau borithi nĩ mekũmwĩra atĩrĩrĩ, tigai kũrũrũngana, mwambe mũreke aya mathiĩ ũmũthĩ, inyuĩ mũthiĩ rũciũ, no inyuothe mũigu. So those are the guidelines of when borithi magĩrĩirwo nĩ gũkwĩra gũtirĩ na maandamano. Rĩmwe nĩ magũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, bara ĩyo mwatũcagũrĩra-rĩ mwĩtĩkĩre tu. Ta bũrũri wa Kenya twĩna maũndũ mangĩ mekũbangĩtwo, ta kwĩna atongoria a mabũrũri mangĩ maroka. Koguo tũhei tu rũtha, mũthenya ũcio mũtigane naguo, mũke mũthenya ũyũ ũngĩ. No ti kuga atĩ mamwĩre aca na gũtirĩ. Mwacoka mamatarĩria-rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo makĩhakikisha mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩki mũnene nĩ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ, gũtigakorwo na bunjo. No niĩ ndathiĩ ndamenyithania atĩ kwĩna maandamano-rĩ, kwanyitĩkana mũndũ hau wĩna ihiga nĩ ngũrio, Diana ũratwĩrire kwĩna maandamano, ũyũ oka na ihiga nĩkĩ? Na kaingĩ niĩ maandamano marĩa thiaga gũkoragwo na marshals, tũgũkũruta ihenya mũno, tweherere tondũ ithuĩ nĩ tũramenya nĩkĩ tũreka bara. Macio nĩmo maandamano, na kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa kĩgitĩirwo thĩinĩ wa gatiba. Aya mena mahiga, nyuguto na mabanga-rĩ, maandamano no mũhaka makorwo peaceful, thayũ, matarĩ armed,
matarĩ na matharaita matethaita na matharaita ehe na koguo kuri gukinya ati ni mwoka na mahiga mwina mabanga iyo ni mbara. Yes, na maabitha borithi matingĩgĩtĩkĩrio magi iyo ni mbara. That is no longer a peaceful protest. Yes, koguo iyo ri ikinyaga handu toria borithi cithiaga gũteng'eria mĩitũ ri yes, ni mukoragwo riu mukirite njira mugakinya handu riu ino ni mĩitũ. Hau ni tofauti muno. No borithi angigakinya kuratha mũitũ, yes, mũitũ ucio no mũhaka nake akorwo na mũcinga. Okorwo ina ihiga ri, security system itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩronania nĩkĩ proportional kwĩ ihiga, nĩkĩ proportional kwĩ ngundi ti mũcinga. Tondũ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũraga andũ, twagĩrĩirwo nĩ kũmanyita tumatware kĩ magoti-inĩ. Koguo harĩ gũkinya any armed protest, that is not a protest, that is a criminal activity. Okay. Na kuma hau, how you enforce criminal activities nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩgĩbuatwo. No tũririkane atĩrĩrĩ Jeff, rĩrĩ tũrarũngana nĩ ũndũ wa ngarama ya maica kuongerereka rĩ, andũ aingĩ mũno Kenya nĩ mangĩrendire gũkorwo na bara-inĩ. Kũrakinyirie atĩa atĩ nĩ mĩitũ tu ina mahiga na mabanga ĩ bara? Haha ronania ona tiga tu borithi nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya no ũyũ ũramahe matharaita maya, no ũyũ ũrabanga protest iria itarĩ peaceful cia gũthũkia bũrũri. Kũu nĩ gũthũkia bũrũri. Twambe tũririkane mbere no itanakinya hau rĩ, reke tũrore protest icio ũrĩa cirekirwo. Tondũ kwĩ protest nginya ciabangirwo nĩ andũ aya metagwo social justice centers gũkũ Nairobi, na makĩheana notification ciao makĩgirio, cikĩrwo aca. Na nĩkĩ ciagiririo nĩ ũndũ CS wa Interior, Deputy President Rigathi Gachagua, President othe maugire gũtirĩ na maandamano megũkorwo magĩkĩka. Rĩu nĩ mwambia ngucanio na gatiba tika president tika deputy nĩ gaitũ ithuothe. Mũrĩ gwĩka ũguo rĩ, borithi ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ independent, na nĩ tũkũmathitanga arĩa mararathanire kĩmahĩtia othe individually. Okorwo athikagĩrĩria president, the police is independent in the constitution. No president arĩ kuga ũguo rĩ, borithi matiamenya rĩu gũkũ mũnene nĩ augire ũndũ ũngĩ. Na unfortunately onokorwo tugaga gatiba-inĩ gaitũ police nĩ independent rĩ, bado ũndũire wa borithi no ũrĩa twambirie naguo hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kenyatta na hĩndĩ ya mũkoroni, mathikagĩrĩria ũrĩa ũrathana arauga. Rũgamĩrĩro hau thaa ithatũ Inspector General, ti president, ti CS, no ũrĩa tugaga nĩ commander in chief of the armed forces, of defense forces, of the defense forces. Iyo nĩ jeshi, ti borithi. Borithi nĩ independent. Borithi nĩ independent. Borithi yagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra President Ruto ũrĩa aragitĩra Kalonzo. Yona rĩrĩa no mara ona baba yagĩrĩirwo nĩ kũmagitĩra ũndũ ũmwe. O ũguo rĩ, ũrĩa marakĩgitĩra niĩ ndikĩrĩ na mathĩna maingĩ ta ndirĩ na hihi security risk nene ta president kana deputy, no nani nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo. And that is the essence ya gũkorwo twĩna independent police. Na thĩinĩ wa kĩhoto gĩkĩ gĩa kũrũrũngana rĩ, independence ya police no mũhaka yonekane. Reke tuge for example maandamano kũrũrũngana kũu gwa cost of living rĩ, tũngĩretĩkĩririo rĩ, ithuothe tũthiĩ bara tũtarĩrie twarie warũrũngana no mwaka ũria atĩrĩrĩ mũrenda atĩa, mnataka nini? Na arĩkorwo thirikari borithi nĩ irarekire tũrũrũngane peacefully, tũcoke twĩtarĩrie. Maita maingĩ ũngĩhinyĩrĩria mũndũ ũtindĩkĩrĩrio kona-inĩ, nĩ either wĩtĩkĩre ũkue kana ũtindĩke, you push back. Maita maingĩ borithi rĩrĩa cioka rĩrĩa kwĩna andũ mararũrũngana na mage kũruta wĩra wao wa gũteithĩrĩria andũ aya ma enjoy kana ma implement kĩhoto kĩao, nĩguo bunjo ciumaga. Kaingĩ tugaga ona rĩrĩa ũkoragwo wĩna plain clothes policemen na kũu tũtaramamenya rĩ, gũtikoragwo na bunjo. Tondũ niĩ ingĩgatiga wĩra wakwa
na ngebara nĩ njũĩ kĩrĩa kĩndehire. Yes. No gwakinya hĩndĩ ĩyo atĩ andũ nĩ maramenya kwĩna ngucanio ingĩ, noho andũ arĩa matarĩ na good intention, criminals, mokaga na borithi in the process. Koguo gĩkĩ nĩ kĩhoto no mũhaka tũmenyerere na no mũhaka kĩbuatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Andũ aitũ a siasa matige weaponize protest. Korwo atĩ ithuĩ twĩna thĩna wa ngarama ya maica, no mũndũ ũngĩ arona haha nĩho mekũng'eng'ana ta twĩ gĩthurano kĩngĩ. Aca. Protest iheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na protest mũndũ ũrĩa wĩna kĩhoto kĩnene makĩria nĩ mũndũ wa kawaida. Tondũ mũndũ wothe ũcagũrĩtwo rĩ, ona ndagĩrĩirwo nĩ kũheana notification. Aca. Public Order Act nĩ hete MP o wothe enda gũcemania na andũ ake rĩ, ndaheanaga notification. Nĩguo. President akinya bara rĩ, arũgama kagio gatagatĩ rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kũheana notification. Tondũ nĩ mũndũ ũcagũrĩtwo na no mũhaka acemanie na andũ. No ithuĩ a kawaida tũtirĩ na privilege ta icio. Koguo kĩhoto gĩkĩ no mũhaka kĩgitĩrwo, na nĩkĩo twĩna thĩna mũnene mũno na watho ũyũ Honorable Ruku propose. Tondũ borithi citũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũgĩ na capacity ya kũigana ya kuhakikisha niĩ ndĩrenda kũrũrũngana rĩ, mĩkora ndĩnoka. They have surveillance, they have very very unique ways of ensuring that does not happen. Mũndũ ũrĩa wathũkia rĩ, indo rĩ, ndanyitwo, arĩhe. No tũririkane hĩndĩ ciothe wĩigĩrĩrĩki mũnene wĩ mwena wake wa thirikari. No o tukiugaga ũguo rĩ, borithi aya marahũrirwo rĩ, onao no mũhaka maheo kĩhoto kĩao nĩ andũ. Tondũ rĩu hau nĩ hatuĩkire hena maũndũ criminal. Na borithi kũrĩ gũkinya hau andũ acio manyitwo, na nĩkĩo ngoragwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno na ũtindaga ũkĩigua mũndũ wothe ũranyitĩtwo hĩndĩ ya maandamano nĩoherwo. No kaingĩ andũ arĩa ũkoragwo ũkĩona tũkiuga moherwo rĩ, nĩ ta mũndũ ta Julius Kamau. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ararĩ wiki. Eyohereire hau, arauga bũrũri ũyũ witũ niĩ ngakuĩra gũkũ, ungumania ĩyo nĩ ũgũtũraga. Aroka arahũrwo nĩ borithi na arahingĩrwo thikũ ithatũ. Nĩkĩ arekĩte? Hatirĩ. Rĩu ta ũcio rĩ, ti kuoherwo, nĩ atĩ aranyitĩtwo kĩmahĩtia. No angĩkorwo mũndũ nĩ aranyitirwo akĩgũtha mũndũ ihiga rĩ, ararekererio nĩkĩ? Atĩ nĩ ũndũ wa gũ-create political consensus. Ĩtindũrĩka tũranania. Na ũngĩririkana nginya maandamano marĩa mekirwo 2018 nĩgetha tũgĩe handshake. Andũ arĩa mamoragirwo, andũ arĩa marĩpirwo nĩ borithi iria cioragirwo, gũtirĩ ona ũmwe nginya ũmũthĩ ũrĩ wanyita kĩhoto kĩao. Baby Pendo mwana inquest yake yakuire o ũguo. Koguo oro kũu rĩrĩa maandamano matiga gũtuĩka consequences, they just become very very criminal. Na o hau rĩ ũgagĩkora ihoto nyingĩ they are being violated. There is more violation than promotion of the right. Na kaingĩ nĩ tũririkanagio tokorwo Honorable Ruku nĩwe gatũtongoria maandamano 2025, 2027 ni athondeke watho ũrĩa ũrapromote the highest, tugaga the highest enjoyment of that right, not to limit it. Tukirikia ni yukanonire kabusha kahĩ gakuĩte ihiga kagĩthi gakiugaga sasa bwana mtaona cha mtema kuni bwana. Ni amagĩrĩire gũkorwo makĩrũngana arũnganĩri marĩ age limit. Reke tuge atĩ kũrũrũngana nginya ciana nĩ irũrũnganaga. Na kwanza nginya thĩinĩ wa CBC ciana ciakwa nĩciũkaga ikanjĩra mam ndĩna right ĩno. Na nĩ tũrageria gũ-create, thirikari nĩ ĩrageria gũ-create that civic consciousness. Na ciana kũrũrũngana rĩ, nĩ wonaga atĩ kwĩna International Day of the Environment. Ciana igathiĩ bara. Kũu ti kũrũrũngana. No atarĩ na ihiga rĩ, hena thĩna. Aca. No tugaga ciana nĩ monkey see, monkey do. Yes. Okorwo na gakwa kũrũrũnganagwo na mahiga, anabeba mawe agakuwa iki ihiga. Rĩu mwana ũcio nĩ aratuonire ũndũ ũmwe ũrĩa ũtagĩrĩire. Andũ no mũhaka monio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũbuata ihoto ciao. Twagaĩra angĩkorwo ciana citũ igai rĩrĩa menarĩo nĩ kũnora banga na gũkua mahiga rĩ, nĩ bũrũri ũrĩkũ tũrethondekera? No ciana no cirũrũngane, but maandamano
kururungana gwa ciana is very different. Yes. At that point, borithi ciuke, borithi ciuĩ maũndũ ma ciana. Tikumahora na tear gas na guku. Rĩu maikia tear gas. Hau ona tũtingĩarĩrĩria. Mwana ona rĩrĩa akuua ihiga ndũngĩmũnyita ũmũthitange ta mũciari wake. Ũcio nĩ mwana wĩ in need of care and protection, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arona. Koguo ciana nĩ irũrũnganaga, na kaingĩ the recommendation is ciana citikarũrũngane na andũ agima, marũrũngane marĩ oiki na mena andũ arĩa moĩ kũmamenyerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngeithie baba etagwo ithe wa mũhĩa. Twambe tume maandamano maya marekĩkire thaa ici. Mbere-inĩ ĩyo nĩ gũkoretwo na maandamano maingĩ mũno ma Sabasaba. Kuma 2018 kwarĩ na maandamano metagwo Sabasaba March of Our Lives. Hatiarĩ mũndũ o wothe wa siasa warĩ hau, no andũ monete already ũtũũro wao matirahota gũikara ũrĩa magĩrĩire. Nĩ andũ maũndũ maya ũrona ma thuburia matinambia thaa ici. Acio nĩ andũ maiguĩte nĩ makinya mũico na makĩrũrũngana, na ta gũkũ Nairobi maumĩte kuma Mũkuru, Kariobangi. Andũ maraigua niĩ ndathiĩ kũgayania tũmaguta twakwa na ciana ciakwa nĩ irararĩra, na makiuga Ja Revolution no mũhaka twarĩrĩrie maũndũ marĩkũ maya, makĩrũrũngana magĩthiĩ bara. Reke ngerie gũkũririkania demonstration ingĩ cihanĩkĩte tiga o ici. Kwĩ mũtumia mwana wake akuire ekũrĩa Gatanga, thukuru ya Gatanga, na andũ nĩ marũrũnganire gwetha kĩhoto, tondũ nĩ gũikarĩte kuma mwana ũcio akua-rĩ mĩaka 3 gũtarĩ ũndũ o wothe twĩrĩtwo nĩ thirikari. Kwĩ mũndũ mũnyite, kwĩ mũndũ wĩkĩte atĩa. Niĩ Jeff ndĩ mũrũrũngani njorua bũrũri ũyũ, ndanarũrũngana na andũ kuma Kware tũgĩũka magũrũ nginya Nairobi tũkĩmetĩria ibandĩ, na nĩ twamũkĩrirwo nĩ hĩndĩ ĩyo President Uhuru na Deputy William Ruto, na rĩu nĩwe president. Gũtirĩ kĩndũ twathũkirie, aca. Ona twathiaga andũ matũthikĩrĩria na mathĩna marĩa tũratarĩria ma andũ aya metagwo Makonde-rĩ makeyunga na ithuĩ. Koguo twambirie twĩ andũ 300 tũgĩkinya Nairobi twarĩ 3000. Tũka twaihũra harĩa Uhuru Highway, tũkaihũra wega, tũgathiĩ o magũrũ, tũtirĩ ihiga rĩa mũndũ. Kĩrĩa twĩnakĩo no maũndũ twandĩkĩte placards mũtũririkane, tũgakĩina nyĩmbo cia maũndũ marĩa nona macio nĩ maandamano. Borithi-rĩ nĩ twamerĩte tũgakorwo bara ici-rĩ mũkĩbange traffic yanyu-ĩ, tondũ nĩ tũkagerera bara icio, tũtingĩgerera mĩgũnda ya andũ. Koguo maandamano magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka public area. Weka maandamano haha studio wiki, weka gwaku mũgũnda wĩ waike, kĩhoto gĩa kũrũrũngana gĩkagĩrwo in public. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyithia borithi, ti kũmahoya rũtha, tondũ nĩ kĩhoto. Wamatarĩria-rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora, ta rĩmwe no makũrũgamie makwĩre atĩrĩrĩ, Jeff, inyuĩ nĩ mwabanga maandamano manyu-ĩ, mũrathiĩ mbunge, no inyuĩ mũrabanga gũkinya hau thaa 8, mũrenda atĩa? Kuga atĩ andũ arĩa mamwandĩkĩte nĩ maramũhinyĩrĩria. Akwĩre Diana nao-rĩ nĩ mabangĩte maandamano makuga andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩo-rĩ matirathikĩrĩria. Mwacemania hau-rĩ nĩ mũtigũkĩ clash. Koguo hau borithi nĩ mekũmwĩra atĩrĩrĩ, tigai kũrũrũngana, mwambe mũreke aya mathiĩ ũmũthĩ, inyuĩ mũthiĩ rũciũ, no inyuothe mũigu. So those are the guidelines of when borithi magĩrĩirwo nĩ gũkwĩra gũtirĩ na maandamano. Rĩmwe nĩ magũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, bara ĩyo mwatũcagũrĩra-rĩ mwĩtĩkĩre tu. Ta bũrũri wa Kenya twĩna maũndũ mangĩ mekũbangĩtwo, ta kwĩna atongoria a mabũrũri mangĩ maroka. Koguo tũhei tu rũtha, mũthenya ũcio mũtigane naguo, mũke mũthenya ũyũ ũngĩ. No ti kuga atĩ mamwĩre aca na gũtirĩ. Mwacoka mamatarĩria-rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo makĩhakikica mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩki mũnene nĩ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ, gũtigakorwo na bunjo. No niĩ ndathiĩ ndamenyithania atĩ kwĩna maandamano-rĩ, kwanyitĩkana mũndũ hau wĩna ihiga nĩ ngũrio, Diana ũratwĩrire kwĩna maandamano, ũyũ oka na ihiga nĩkĩ?
na kaingĩ niĩ maanda marĩa thiaga gũkoragwo na marshals tũgũkũruta ihenya mũno tweherere tondũ ithuĩ nĩ tũramenya nĩkĩ tũreka bara macio nĩmo maandamano na kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa kĩgitĩirwo thĩinĩ wa gatiba. Ihoto cia ũmũndũ nĩ ciateanĩirio nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho. Ũngĩrora maũndũ marĩa mekaga na kũu 89 92 matiba manyitagwo mũthenya na makahũrwo nginya kwĩ Nyayo torture chambers. Kũu nĩkuo andũ aingĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi witũ wa kerĩ tũmĩtaga second liberation matũire kũu manyamaragio. Koguo tũgĩthondeka gatiba nĩ twendire mũno kũhakikisha atĩ tũtigacoka harĩa twarĩ rĩngĩ. Nĩ ngahota gũka haha studio ngatarĩria nguga atĩrĩrĩ thirikari itũ ndĩna mateta maya na maya na ndikũnyitwo nĩ yanja ngũcokia no mũhaka ngorwo ngĩaria ũhoro wa ma. Ndaria maheni gatiba itũ nĩ yugĩte waria maheni reke watho magoti maitũ borithi magakũnyita magagũthitanga na njĩra ya gĩtĩo. Koguo twĩ chapter 4 ya katiba itũ yambĩtie 19 ĩgathiĩ nginya 59 iyo yothe yaragia ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ na ihoto cia ũmũndũ kana kũlimitwo citingĩthira nĩ nyingĩ mũno no citingĩlimitwo nĩ mũndũ nja wa gatiba. No mũhaka wenda kuga atĩ tũtikarũngane wenda kuga tũtikamemerekie tondũ ona wĩra ũyũ waku Jeff kũmemerekia radio na ciakũririo ũguo thutha wa gatiba gaitũ tondũ kwĩna freedom of media. Koguo wenda kũlimit freedom of media no ngawĩkire ũguo thĩinĩ wa watho ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge. No mbunge ĩkĩhĩtũkia watho ũcio nĩ ĩrĩtwo ndũngĩ limit kĩhoto o ũguo aca atĩ ũkĩeherie gĩkorwo gĩtirĩ ho aca no ngaugire atĩrĩrĩ tũkũ limit ũmemerekia wa radio angĩkorwo nĩ ũgũtũma tũthiĩ mbara na no mũhaka matarĩrie ndũngĩlimitĩra mũndũ kĩhoto gĩake atĩ kuma rĩu bũrũri wa Kenya tũtirĩmemerekagia kĩna na kĩna aca. It has to be very for a specific purpose and a specific period of time. Na koguo ona ũgĩciria ũhoro wa kũrũrũngana noguo na ihoto nĩ nyingĩ mũno. Kuma maũndũ ma kũgitĩrwo nĩ tũgitĩirwo security of the person tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo ũguo kana nĩ borithi ĩrakũhũra kana nĩ jeshi kana nĩ mũthuri kana mũtumia waku kana nĩ mwarimũ kĩu nĩ kĩhoto wĩnakĩo. Twĩna kĩhoto kĩngĩ gĩkoragwo kĩ very interesting kĩa privacy na gĩkũyũ nĩ kĩ nĩ kaũndũ karĩa wĩkaga gategũtinda gakĩmemerekio hitho ciaku no mũhaka cigitĩrwo. Warĩkia kũgitĩra hitho ciaku rĩu wambie kuma hau twambagia kũnegena tukaheo tugakorwo na kĩhoto gĩa no kĩrĩa gĩothe ũrenda information ũrenda kuma gwĩ thirikari no mũhaka ũkanengerwo. Ũngĩtara andũ arĩa mararũnganaga mweri ũcio ũrathirire mararũnganaga nĩ ũndũ wa budget na watho ũrĩa ũrahĩtũkirio wa taxes ici njerũ. Koguo tũngĩenda kũria atĩrĩrĩ inyuĩ mbunge mwakinyĩria atĩa mũkĩhĩtũkia mawatho maya na ithuĩ nĩ twaregete no mwaka matũhe report tiga ĩrĩa marutire ĩrĩa matarĩirie ũrĩa wothe meciririe. Kĩu nĩ kĩhoto gitũ. Twakinya hau twĩ kĩhoto gĩa kwĩyaria niĩ thiĩ harie Twitter njuge mũmbunge wakwa ũmũthĩ njigaraga Gĩkũyũ koguo mũmbunge wakwa nĩ leader of majority Kĩmani wa Icũng'wa rĩrĩa atanangenia no mũhaka ngamũririkania Kĩmani twagũcagũrire wĩkage maũndũ ta maya ũkamũririkania kana nĩ Twitter kana nĩ kũmwandĩkĩra we have freedom of expression.